roho wake uyo kirine nayo rakwira guku nayo wetereire ki okarumbeta wetereire okarumbeta tondu ni ukirine kugutikona nginya discussions aca gutikoragwo na kuhoya na guturia maru na guthathaia ritwa ria Ngai gutire maundu macio aca kuu ni gweterera unagoja unagoja na ni ukaheo mwiri mweru na ni mugaikarania na aria mwahotanire hamwe nao nao na hena possibility ati ndukamenya kana uciari cucu wanyu tondu akona muoyo ki agakona mwiri mweru akona mwiri mweru kuko possibility ya gutinda agikuya ati ni ndari cucu wanyu tugacemania na aria makuire tene ndukamamenya ale thiini tugakenanira hamwe na aria makuire tene marĩ thĩinĩ wa Kristo rĩu nĩ arĩa makuire tene ti cucu wanyu ti cucu wanyu ũrĩa wakuire tene thĩinĩ wa Kristo twahoera muoyo wake Ngai amũiguĩre tha atĩ amũcokanie mũndũ itarona gũkũ nĩ guka guo gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ati ona mundu nyonire aroretio mwena uria ungi ni mama guo utire kindu ta kiu wakimenya ati andu mena miri mieru utire na matukayo miri mieru utigakona taitu igakorwo iri mwe ya ahotani na aria marikitie kuhotana me thiini wa Kristo acio nio makainia thumbi koguo ndugakire ati wetereire ni mugacemania there is no problem if you are also righteous but title ici cia ati ari mamia ngari uri gutigakorwo ati cucu wanyu ri gutigakorwo ona story cia guku thi gutagagikorwo tondu kuria no kuina kugoca gutheri ati mundu akwiraga ati ri ni itimu ni guka guo ona muthungu nona kunda mutigeire ndoragirwo nĩ mũthũngũ itimu aregeriria gũtirĩ agora mere mero agona mwĩrĩ ũtarĩ na itimu watheru mathaa mothe me mothe ũtigakorwo ndũngĩ gũtirĩ wĩra ũngĩ gũtirĩ gũthiĩ gũkĩra gũthiĩ kũrĩma ũngĩmenya ũcio nĩ mũkangu ũngĩkĩmwĩra iũndũ akuhenjage guka guku nĩ ũndũ waku we ũngĩmwĩra iũndũ nĩ morĩtie harĩa tũrakoma